Itocokaria thiini wa taukirwo tugitaukirwo rigi uthuthuria wa Infotrack na riboti yo mundu gwitwa Ero wa Nyambura ni egutuhuteirie kana ni egutuhareire riboti yo kuria tariirie ati gicunje kia 62 thiini wa bururi wa Kenya maraigua kuringana na uthuthuria ucio ta bururi utarathie mwerekera uria wagiriire kana matiganeire na mwerekera uria bururi woete riri gicunje kia 22 na kio kiugite ni kiiganeire ririkana uthuthuria uyu utafanitio kuma riria President William Ruto oire wathani wa thirikari njeru yake ya Kenya Kwanza no riu uyu niguo maundu maikire ndenda tuthie icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya turore icigo itiganite aria maiganeire na aria mataiganeire na mwerekera uria bururi woete twanjiririe na gicigo gitu gicigo gia gatagati ga bururi thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi gicunje kia 31 hari igana kuringana na uthuthuria ucio wa Infotrack kiugite kiraigua bururi ugithie na njira iria kwagiriire no ningi gicunje kia 52 kia muingi kuma gicigo gia gatagati ga bururi na kio kiugite bururi nduraterefwo na njira iria yagiriire kuringana na uthuthuria ucio wa Infotrack kuma hau tuke kaunti-ini ya Nairobi kuria gicunje kia 20 kia aikari kana muingi wa kaunti-ini ya Nairobi maugite bururi ni unathi na njira iria yagiriire no ningi gicunje kia 62 kiugite bururi ndurathi uria kwagiriire kiu ni gicunje gia gatagati gicunje kia kanya gicigo kia Nairobi tuthie mwena wa Rift Valley kuria gicunje guku nakuo gicunje kia 29 hari igana kiugite bururi nduoete mwerekera uria muingi ungienda riri gicunje kia 54 nikio kiugite bururi ndurathie na mwerekera uria mangienda gicunje kia 29 nio maugite matire na thina na mwerekera uria bururi woete kuma hau tuthie nginya kuria mwena wa gicua-ini guku nakuo gicunje kiria kiugite gitirakenio ni mwerekera uria bururi uroya ni gicunje kia 63 hari igana riri gicunje kia 19 hari igana kiugite bururi ni urathie na njira iria yagiriire gicigo kia Nyanza gicigo giki na njira nene geikirie kura ni ikorwo gikinyita mbaru mutongoria wa Azimio Raila Odinga na gicunje gia 9 hari igana kia muingi kuma gicigo kia Nyanza nio maugite maraigua bururi ugithie kana ugiterefwo na njira iria matanyite kana njira iria yagiriire riri gicunje kia 75 hari igana kiugite kana gitikitie bururi nduraterefwo na njira iria yagiriire tuthi mwena wa ithuiro ria bururi giki ni gicigo kiria twitaga Eastern county iri korwo gicigo-ini giki ni county cia Ikamba-ini county ya Kitui Machakos Makueni na nginya county imwe cia ta Meru Isiolo ona cio ni ciataragwo iri gicigo-ini giki kia ithuiro ria bururi gicigo-ini giki nakio gicunje gia 15 hari igana kiugite bururi ni uraterefwo na njira iria yagiriire gicunje kia 66 kiugite bururi nduraterefwo na njira iria yagiriire gukinya hau tukinyite ndikaniona gicunje kinene gia icigo icio ciothe nio maraigua ta bururi utaraterefwo na njira iria yagiriire na imwe cia itumi iria tugutaririe hau kabere mundu gwitwa Ero wa Nyambura ni horo wigie maundu ta thogora wa muturire uteti gatagati ka maundu mangi tuthie mwena wa irathiro ria bururi kuria nakuo gicunje kia 22 kiugite bururi urathi na mbere na njira iria yagiriire riri gicunje kia 66 kiugite bururi nduoete mwerekera mwena wa rugongo rwa bururi gicunje kia 30 hari igana kiugite bururi ni uraterefwo na njira iria yagiriire riri gicunje kia 48 mwena wa rugongo rwa bururi ni kuo kwina unyihu kana unini ugitigithukania gatagati karia metikitie bururi ni uraterefwo na njira iria yagiriire ukiringithania na gicunje kiria nakio gitikitie kana kirona ta bururi utaraterefwo na njira iria yagiriire kuu ni mwena wa rugongo rwa bururi turore horo wigie mathina matatu maria tungiuga muingi thiini wa bururi wa Kenya ni uraigua to mahatiriirie muno turore icigo itiganite gicigo kia Rift Valley tukianjiriria na kurongoreria horo wigie thogora wa muturire gicunje kia 40
ana mugwanja nio mahutitio ni thogora wa muturire ukiringithania na Nairobi gicunji kia 72 gicigo gia gatagati ga bururi gicunji kia 71 Nyanza gicunji kia 73 hari igana mwena wa gicua-ini na rugongo rwa bururi gicunji kia 64 hari igana. Riria twagweta kana tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ thogora wa muturire, andu aria maheana mawoni kuma muno makiria kaunti-ini ya Nairobi na kaunti iria irigicĩirie kaunti ya Nairobi nio kaingĩ monekaga ta magumeirwo muno kana ta mahutĩtio muno ni thogora wa igũrũ wa muturire. No kũringana na ũthuthuria ũyũ, mũingĩ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kia Rift Valley nio maraigua ta maikarĩirwo muno kana ta mahatĩrĩirio muno ni thogora wa igũrũ wa muturire ũkĩringithania na kaunti ya Nairobi. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra naguo thĩinĩ wa Rift Valley nĩ gĩcunjĩ kia 27. Aya nĩ andũ arĩa maraigua thĩna ũrĩa mahatĩrĩirie muno nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, na kaunti ĩrĩa ĩtongoretie harĩ thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra kũringana na ũthuthuria ũyũ nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa gĩcunjĩ kia 36. Thĩna ũrĩa wa kerĩ maraigua mahatĩrĩirie muno nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra ũkĩringithania na kaunti ya Nairobi gĩcunjĩ kia 33 harĩ igana, gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri gĩcunjĩ kia 32 harĩ igana. Tũrori ũhoro wĩgiĩ gĩkĩro gĩa gĩthomo, nĩ gũkoretwo na ndereti ikoretwo igĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũkĩringithania na ũrĩa mũkũrũ wa 844. Tũrari ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩagĩrĩru mwena wa Rift Valley, aria maraigua ta mahutĩtio nĩ thĩna ũcio wa gĩkĩro gĩa gĩthomo nĩ gĩcunjĩ kia 28 harĩ igana, gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri nĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana. Harĩ icigo ici ciothe mwena wa rũgongo rwa bũrũri na gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri nĩo maraigua matarĩ na thĩna na gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ kuo ũkĩringithania na kaunti ya Nairobi gĩcunjĩ kia 35 harĩ igana, na gĩcigo kia Nyanza gĩcunjĩ kia 29 harĩ igana. Ũthuthuria ũcio wa Infotrack watabanio thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na watabanirio gatagati ga tarĩki 21 na 24 mweri ucio kana mweri ũyũ tũrĩ nĩ gũthira ũrathira mweri wa kerĩ. Ũcio nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Infotrack igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza kuma rĩrĩa yoire wathani mwaka mũhĩtũku thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũmũthĩ taũkĩrwo yoka tene tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria icino imwe cia riboti iria tũracokereria nacio kahinda gatarĩ haraya. Na tũgĩcokereria